Mundu umenyerete kugerera barabara nene ya guthie Thika no aheane wira ati maundu matikoragwo mahana ũũ haha Githurai gĩa 45. Kuma ũmũthĩ ĩno nĩyo mbica njerũ. Mbathi iria itũire ikuagĩra athii barabara-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩra mũhatĩkano mũnene rĩu nĩ ithamĩirio thitĩnji-inĩ njerũ nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Stage ĩyo tũtũrĩte tũmĩetereire mĩaka mĩingĩ na ndĩrĩ yakinya, no mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ ngari citũ nĩcirĩkĩtie kũingĩra gũkũ ciothe, mbathi cikaingĩra gũkũ, Nissan ciaingĩra gũkũ na itumĩte kũrĩa bara kũhinga jamu na gũtigũcoka gũkorwo na maũndũ maya maingĩ ma andũ gũkuagĩrwo bara na kũringwo nĩ ngari magĩthiĩ gũkuĩrwo bara. Mũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩu nĩahĩmbĩirie mogarũrũku macio akiuga wĩra wa kũrũgamĩrĩra kĩharo kĩu nĩ ũkũhũtha. Wĩra nĩ mũhũthũ rĩu tondũ nĩtũratũraga wĩra mũritũ mũno harĩa barabara nĩ ũndũ wa gũtinda tũkĩhĩta ngari imwe citiretĩkagĩra kũingĩra stage nĩ kwaga stage, koguo barabara ĩrarĩ o nini. Stage nĩ yoka na gũkagĩa atĩ na stage ya tukutuku ya andũ a nduthi ya kĩrĩa ya mbathi na hau tũgakenio nĩho na tũgakĩrwo kĩoro haha nĩ tũkenetio nĩ ũndũ ũcio biũ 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 biũ. Ndĩ ta ndereba wa tuktuk nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ tũcokanĩrĩirio handũ hamwe, andũ a ũkui makaigwo handũ hamwe. Tumekuwa na shida ya stage, stage hatukuwa na choo. Saa hii ukiangalia kwa choo na tumekaa hapa siku tatu tuko na choo mpya iko hapa mbele yetu. Nĩ gũkena ndĩrakena nĩ ũndũ wa ũguo kũracenjirio tondũ na harĩa nĩ harĩ na jamu mũno. Rĩu ona marehete na haha at least barabara nĩ gũkorwo ĩ open kinya mĩthiĩre. Mwena ũyũ tũtirarĩ na biacara na rĩu nĩ kuona atĩ andũ nĩ maingĩhĩte mũno mwena ũyũ nĩ tũgũkorwo na biacara. Niĩ ndutaga wĩra wa mũkawa na ndĩra expect andũ aingĩ rĩu kũrĩa biacara yongerere nĩ kuongerereka times 2. Ona magĩkenagĩrĩra mogarũrũku maya, ene biacara arĩa makuhĩrĩirie bara kũrĩa mbathi cirakuagĩra maugĩte biacara nĩ ĩthiĩte thĩ. Tũrathũkũma na korwo twetheirwo thoko tũgetherwo na kũu mbathi ciatwarwo rĩ, nĩwona arĩa maroka magaitwo nĩ mbathi nĩo mangĩkorwo magĩtũgũrĩra. Rĩu gũtirĩ andũ tũrona tondũ wa mbere mathi maitwo na kũrĩa gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ na kũu nĩ kũihũru nĩ kũnini, koguo twakĩrwo thoko. Mwena-inĩ wao makanga marĩa marethagĩra mbathi athii maugĩte mogarũrũku maya nĩmamathũkĩirie wĩra amu rĩu mbathi icio irĩkuaga athii na mũtaratara. Andũ aya maihũragia mbathi tũkorwo tũrĩ andũ hakuhĩ 80 nona na rĩu the moment andũ acio maingĩrio haha thĩiniĩ nona nĩtũrahinyĩrĩrio andũ ithuĩ andũ a kũihũria mbathi tũraihũria tũrĩ andũ ta ana na mbathi twaihũria harĩa bara-inĩ ĩratiga ciringi kĩ 100. Kĩrĩa kĩngĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũhingĩria thaa ici nĩ matũthondekere njĩra ĩno ya kumĩra nĩgetha ngari citige gũkumagĩrĩra service line ikaumagĩrĩra highway nĩgetha itige gũkirindi jamu harĩa mwena wa Kasarani hau. Endia a thoko onao nĩmerĩgĩrĩirwo gũthamĩrio mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrerĩkana wagũrirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Hau kabere ndingĩrahotire kũrũgama haha ndũgamĩte kũhĩtũkĩra mũhatĩkano wa ngari, nduthi, tuktuk ona kana athii. No rĩu kũhĩtũkĩra mũtaratara wa thirikari ya kaunti ya Kiambu barabara ĩno nĩ ĩtherete. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngetwo Muthoni wa Wangari.